Ni arũgamĩrĩria kamiti ya ithurano na mĩhaka ya IEBC arĩa mekinyirie kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kwamukira kĩmanjĩka kĩa mbere kĩa maratathi ma wuikia wa kura marĩa makahuthika githurano-ini kinene mweri ukite. Kũringana na kamiti ĩno, maratathi milioni 130 nĩmo maracabwo nĩ ũndũ wa githurano gĩkĩ, arĩ maratathi milioni 22 harĩ gĩturwa kĩa ũtongoria, ũndũ ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi bilioni 3.2. We have received in the country a total of 111 pellets, 128 pellets, of which 111 are for Senate, for Governor 9, and for members of National Assembly 8. Imwe cia kaunti iria irĩ na icigo cia ubunge iria irĩkĩtie kwamũkĩra maratathi macio ni hamwe na kaunti ya Kitui, Mombasa, Tana River, Embu, Wajir na icigo igĩrĩ cia ubunge kaunti-inĩ ya Nairobi. We shall continue receiving the ballot papers between now and the 29th of this month, which is the final day of receiving the ballot papers. Kweheria nganja cia maratathi maya, rĩu kamiti ĩno nĩ ĩranĩire kũhe mweke ahũranĩri othe a gĩturwa kĩa upresident wa gũthiĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Greece kũrũmanĩrĩra na ucabithia ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkũmahe mwĩhoko na ũma gĩthurano-inĩ. We have arranged visitation for them between the 15th and 20th of this month to go to Greece and witness the printing of the presidential ballot papers. Ningĩ IEBC nĩ ĩranĩire kũrĩ ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ gũkanatigĩrĩra nĩ makorwo ho maratathi maya magĩkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa makanetĩkĩrio gwĩkinyia o ene hamwe na arũgamĩrĩri ao. The presidential ballot papers will be the last to arrive, and those ones then we shall invite the presidential candidates or the agents to join us on the inspection. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno Wafula Chebukati nĩ areganĩte na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio wa kuga kũrĩ na maratathi mangĩ maracabithĩrio mabũrũri-inĩ mangĩ na itanya rĩa gũkanahũthĩka harĩ kũiya kura. Chebukati agĩtheria ndeto ĩno na kuga maratathi mothe maracabĩrwo bũrũri-inĩ wa Greece. All the polling materials are being printed in Greece, Athens, Greece, and the other factories in Greece, and that the commission can confirm. Average ballot paper costs around 23 shillings, including VAT. Muthenya wa ira atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed na gavana wa Mombasa Hassan Joho nĩo maratongoririe mĩario ya kuga kũrĩ na mũbango wa gũkanaingĩria maratathi milioni 2 ceceni-inĩ cia kura 10,000 guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa IEBC ĩgwetete ta ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. Kamiti ĩno no yumĩrĩtie na kũregana na ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio wa gwĩkĩra nganja ũheani wa kandarathi ya ũcabithia wa maratathi maya, kũrĩa seneta wa Bungoma Moses Wetangula kuruhanĩtio na kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũyũ. Rĩu Chebukati akiuga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ yarũmĩrĩirwo kandarathi ĩno ĩkĩheanwo. They went to Public Procurement Review Board to complain about the tender. The tender was reviewed and the commission was found to have complied with the Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015. Kũringana na kamiti ya IEBC, maratathi mothe ma wuikia wa kura magakorwo makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria tarĩki 29 mweri ũyũ, maratathi ma upresident makĩrigĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.